Kwa mwiroreri witu uri toy blue pill ni katawa kaguragwo kanini muno na incidentally ni ka blue niki kiu kiracungiriria andu magathie makanyua gakaigua ni arakuire agathiaga gatuma thakame icere na ihenya muno yothe irorereirio ku na kuria igatuma ati thakame ati kiga kiu gikaraga kirugamite ugu ihinda iraihu muno no uthie kiga kiu kirugame ihinda iraihu gukira nginya uria utareci utegwiciritie uthie ukore gitiracoka ndurakinya muthiani wambiri thabari ndurakinya ndurathi ni unogire no thakame no irahura ungikameria wage gwika uria wage ha kuingira ogenege tondu we ucigaga uria ciri no atuika hiro ri ugituika hiro uria karumuini ukawiki nobody will know arafu ri ni hiro wa ndagika cigana pleasure ya sex ikaraga ndagika cigana riu ha ni gututeithia uria tungeta ko improve naturally gutari na riri gutari na pressure mwiroreri ino riu ni ya mutumia nawe muthuri wi hau no wira mutumia waku switch athie show itu amirore na mici twathondeka nda ya irio mwiri wake ukorwo na hinya horo wa blue pill ni kuriganira Nindakugeithia mwiroreri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya ugima mwega wa mwiri ninjito ngugo wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo ni mwiko wakwa ni thitina beko subscribe thiini wa YouTube channel ita ngugo wa Karanja MC na ngura go subscribe utikidu rarihio ora subscribe share no comment nigetha gutigira ni wathi na beko kia mukira tabarira iria turathi na beko twikuhaririria tugagucokeria ngatho cia mwanya tondu twanite hamwe na ithui tukwenda twikurehera horo wigi ugima mwega wa mwiri nigetha gutigirira ati ono gikaraga maisha ukorwo gibanga nigetha gutigirira ati maundu maku ni mathi na beko makigacira na ingo ciothe ngwiraga maundu ma ugima mwega wa mwiri no ne mukorwo ngiaria no twina uri ukorwo agihota kwaria maundu maya na ndimunyite oge nigetha akorwo agitugeithia sasa kwa sana ndia kuria ndu gwita Karo wa Mandacu amenya nginya ni maranyandikira message riu maranjita Karo wa Mandacu ngucio ni tondu ona maundu maria ukorwo gitariu nona tariu indo ciothe cireka haha wira wacio ni uriku ndukihorere ndiramenya urarora guo keririria ona ni njui ni ukundite ni gaka ni ngwirite na ni ngukunda tondu ni wenjukaga na maundu aiko gaka ni gekuongerera maundu makwa magireri ndona uri kenete kuma rire twirigaine nawe no ndute wira koguo maundu tu wira no urute no wonete koguo maundu maya mothe ni magubacirira maundu topic of course o topic o ria twina undu turaria ngoragwo na kaundu haririirie tondu ningi nikiri mundu wa mahariria wa maundu maingi koguo tugithia na mbere na show ni ukumenya ni maki nigetha ono kiriaga ni ukorwo makanyamu cugura turora na biti rithinda ndiri ni gweterera nginya tisia kurikia ni sawa tukwaria tugitaga rutatu aya ndogeithie mwiroreri nigetha menye uri okuona burikane uri okuona rito riaku nigetha kumenye mwiroreri witu uhoro waku ni njitagwo Karo your health coach na nindakena muno ni gukuona ati ni ukire ringi nigetha tuthome ni turakena ni uria mukoretwo mugituhe feedback ni turakena ni uria mukoretwo mugitwariria ni turakena ni uria mukoretwo mugituhe nginya encouragement ya guthie na mbere thank you ni tondu wa subscribe haria YouTube channel yakwa itagwo ya Karo your health coach na ndirakwihokera angikorwo ndu subscribe te uthie haria nigetha subscribe na angikorwo wina murata waku utangi utaigua ruthiomi ritu rwa Gikuyu ri haria Karo your health coach njaragia na Githungu koguo no hote gushare na nigetha tukahota gutwara uhoro uyu so koguo nike tugukire muthenya ona hena mundu ranjiraga atiriri Karo tondu akorwo akiri uhoro wa Mandacu ndaikona Mandacu nyingi muno na wira anga ndigituiria ole wagugiwe sama kama ndu male onyonagia mundu riu ri umuthi ndira twaririe kuringana na uria tuhariririe ri arumi ingi muno ni makoretwo magithie rumu-ini na makanyitwo ni tondu wa kindu gitagwo blue pill na andu makaigua uhoro wa katawaga kare uhoro igie blue pill kongagirira Mandacu reke twambe tuyurie ati nigetha mwirori urakorwo agitunyita na akorwo agitwira atiri blue pill ungiuga niki wambere tugithie na mbere uririkane ni ndirakwirire umuthi tweka whistle blowing tondu ni gutumwo tutumitwo wi muira ni wonete message tukoretwo tugitumirwo na tukorio hihi kari giki kiratuma andu makorwo makihuthira blue pill kwa mwiroreri witu uri toy blue pill niki ni katawa kaguragwo kanini muno na incidentally ni ka blue kaguragwo chemist-ini ni athuri ga kuongerera hinya kwina o magetaga Viagra
gatawa kau gathiaga gituma muthuri ucio aigue ena merirĩria ma mwĩrĩ ma naihenya muno na nikio tukire muthenya wa muthi tugatarĩria atiriri niki kiu kiracungĩrĩria andu magathie makanyua ukaigua ni arakuire ukaigua ni ararwarire ukaigua ni arekire ate tondu ni turenda twarĩrĩrie uhoro uyu wa blue pill twambĩrĩrie na rĩrĩ kihumo kia rĩrĩ niki kiu kiratuma athuri aitu muno arũrĩrĩ rũrũ rwitũ ni turaigua ta marathie magithie gucaria hinya uyu marathie gucaria hinya uyu niki gatawa gaka gekaga ate nui na no nyende ko gatawa kau ni kanini uguo no kiria gekagathiaga gatuma thakame icere na ihenya muno yothe irorereirio ku na kuria igatuma ati thakame ati kiga kiu gikaraga kirugamite uguo ihinda iraihu muno na dangers iria tugakoragwo nacio ni atiriri no uthie kiga kiu kirugame ihinda iraihu gukira nginya uria utegwiciritie uthie ukore gitiracoka ndurakinya muthiani wambiri thabarĩ ndurakinya ndurathi ni unogire no thakame no irahura koguo tumaga thakame ngoro ihure nginya makiria more batie kuhura mikiha yaku hinguke ituri hure uguo effect ya keri ni atiriri ungikameria wage gwikoria wage ha kuingira ogenege tondu we ucigaga uria ciri na hau niho ruo ndenjengi ukaga ni akameria ndiraiguire mundu ungi urarirwo atiriri ati arathire arakira akihurira kairitu karia githiaga gukora akimwira ni guka karoka akimeria kairitu gatiokire mundu ucio no gukwa kwire tondu riri ni ahura thakame yo yathie kuria yathie kuria itabatie guthie na ni kwarugama ngoro ni arugama thakame yo theroreirie kuna gutiri undu irekirwo ngoro no kurugama irugamaga iyo niyo effect ya keri effect ya gatatu wona wamenyera kuhuthira blue pill tondu ti nitariri ti hinya natural ti hinya ubetwo ni Ngai ni hinya urageria kwikirira na ni hinya ona itari understand ni kingituma mundu agere athie gucaria tondu kuringana na show iria twekire ya kiga kia mundu rumeri ndaugire atiriri icembe ri tiri uria bata murimi no ria ararima na murimire wake ucio niguo wa bata koguo kwina riri kwina andu marathie ni makanywa nigetha meciria ati nigetha ni kundambura kwanja actually hena mundu wendagia chemistry uranjiririe uguo ati mokaga kugura mana makauga atiriri na eka kairitu nige kundambura koguo arenda atamburike no aratamburika kana ringi ni riri ni kairitu karite fia ta 10 na ni arenda guthi kurihiria arenda guthi kurihiria no na ru maundu maria maracungiriria kiu ni kindu kingi but you see the effect ukaga he muthuri ucio ugakora ati ngoro yo ni yahura nginya yakinya handu ya rugama no ukiage kurugama ngoro no wage gukua na rucio ruthio cokere ringi na ringi na ugage atiri anita kire dekodo na ndurandi mihuthagira uririkane icio ni chemical ekira thiini wa mwiri waku na ciguthie ciciaranite muthenya umwe ndukahota ku function utari na blue pill haya wona wamenyera muno ningi he miaka iri kinya tugaga kiria waekirire maundu maria wekire wi munini umarihagira ukuru waku ukuru riaga unini tiguo niguo guthiaga so ukuru-ini waku gakora hindi yo blood pressure ni yabatire mundu ucio na thina wa ngoro mathina mangi maingi muno maria mundu ecungagiriria ni ona kiuria kimwe ngenda tukorwo tukimenya nigetha riri kiria gicungagira rume tukorwo tugika uguo ri ni kuigua ati turenda gutengeria muhiki nginya igua ena mundu meguteng'eraniti nake kiuria ona ngigenda gukuria nguria ati kai mwiri twendaga gucimbwa ati nigetha gutuike ati ni akiage nigwe ni iganira tukimenya ati mukiendaga ikubi kana ki kana ati actually wali umegonga ndipo tondu riri nie ndauga ndi whistleblower ndiroka handi murugamiriri ndi na message iria hetwo ni athuri aria mahurire thimu muno makanjira no ningi ndiroka handi ta mutumia koguo ngukuhe perspectives ici igiri ngukuhe perspective ya muthuri ya mutumia na perspective iria njiritwo ni athuri njuke njire eroreria itu muno njire atumia ona njire ahikia ona njoke kiuria ta kiu perspective ya mbere ni riri he mutumia riu ndiraria ta mutumia he mentality athuri na tiothe hena aria meciritie ndiutha ndiui kana ni kwirwo mwerirwo handu kana ni kuigwa muiguaga ati hinya wa uhoro uyu wa urimiri urenda guthie kurima ni kurima mbere wa gutengera he mutumia gutengera kuo na tikuo gukoragwo kwina satisfaction gutirehaga pleasure gutwarwo kahora na kuringana na show iria twekire ya maharĩria ma kuonana kuri maginya kumunya thangari exactly ndakwirire atiriri ungithie kumunya na kuribariba na menya thangari ikoragwo ku handu na hau uguo thiini handu koguo no mwaka urime ucoke uikie guo urute no konye nginya kamuri koguo ihenya riri ria guterema riri athuri aingi meciragia ndwona ndathi ndamu ndeka uguo niguo egukena heri mutumia kiu tikio gikeno giake
no wicirie ni arakena tondu rira ndarenda guku disappoint kwina mai kwiraga thii na mbere no ararigo riu nikiu areka ko tangimutwara na ndakwirire atiri mutumia ndakwa appreciate kuheo attention na kuheo affection. That's enough. Tiga gutinda ugitengera. So iyo ni mentality mwe ndenda kwira athuri anake ati ihenya inene actually ndenda gucokera ringi ti sembe ni murimire ku muru na korwo no korwo na gacembe kanini na rime kahora na riri na ngimere atwarugire nawe tutirugire ngima haha nawe tukiuga atiri ngima yo thongagwo kahora na riri yakuhiriria kuhia gikaga ati ikaruta so tiga ihenya. So kire angikorwo rathi kunywa blue pill nigetha uthie ugatereme nigetha uthie ukahote gutengera ni ukorwo na thina muingi muno. Haya athuri nao maranjirire atiriri ati marathie kunywa blue pill ni tondu ena pressure ciina thiini wake ena ma stress maingi na thie mucia kinya ari gutiri thayo gutiri ki kugwe na ma pressure ageciria uria angihota kumuruta na uria twiciragia naturally uria muthuri obetwo naturally aciragia wona da have sex ni nguruta ki no riu ri hinya wake nduramwitikiria hinya wa ageciria ongerere ati nigetha thie rute pressure icio na ringi ni karitu kanini arenda guthi gukenia athigo ona actually ni tondu we ni urona mundu imite rumu yo na kamama atiri kwe guthiite kubereria kiria brupi kamama gatiri na riri arafarari ariganagirwo atiriri mwiritu munini ri we ena hinya tiga kwigerekania nake my friend we wina miaka mikuru we ni uri yangite subi no urenda guthi hinya ria na riu hau niho turahetiria tondu na ona kairitu kau kangitikira gukwira ma ndari kairitu kanini ri muonani ni njui kangitikira gukwira mona kwa gatikenagio ni ihenya riu kana guterema no menye ko kareka uguo niki aingi aria mareka uguo ni riu ndiratumiro na ndiraheirwo ihoro uyu wothe ni athuri aingi na aria mareka uguo kairitu gaka ri ni karamenya he kindu karenda hena mbeca karenda gukwitia kana heno kindu kara benefit kuma kuri so she can take anything nikirona nginya iritu ya nini ukiona magathi gwikwo maundu moru thiini wa rumu icio ni tondu they are willing to do anything because of money. So gaitu kugatire hau ni undu wa ona tigo kwendaga kwendete by the way sorry na wewe ukakwiganithia na mundu tena bata nawe na ureganithia na ugathukia mwiri waku ni ona kimu kindigaia ni atiriri ona watuika hero ri ugwituika hero uri o karumuini o kaweiki nobody will know arafu ri ni hero wa ndagika cigana pleasure ya sex ikaraga ndagika cigana how many minutes ucoke we yurage ni undu wa kaundu ka second actually gakoge second nini muno ukaririza ukaiciria ndaigwe arafu then wakena riu gukire na aria maragika uguo ni tondu wa miaka uria irathie ni tondu wa mirimu iria tuthiururukiirie ni tondu wa maundu maria maingi twaririe macungiriirie horo wa erectile dysfunction tugire erectile dysfunction ni rehagwo ni tondu ringi wa ma stress maria metuthiururukiirie erectile dysfunction ni rehagwo ni murimu wa sukari ni rehagwo ni dawa iria turanywa ringi cia blood pressure na erectile dysfunction kuri mwirorerire maybe wa misire no nyende acoke video ini iria itu twaritirie horo wa hinya wa mundurume na uhoro wa libido nigetha amenye niki turari uhoro wakio riu ni undu wa uhoro ucio ri athuriri riu we ni ndiroro ta tondu wi muthuriri mwikite uguo mucie kwanyu ri ni mwakinya hena muthuri guthikagiriria rucini anjira atiriri nie muthenya wa muthi gutinde tugera for example tariu muthi ndatinda ndiciritie na ndiraigwa ni ndiririire ndina meririria ma mwiri no ndakinya murango-ini ri haria gate-ini ona ti murango-ini ona itagaithite nyamba kuria no kana na iria karirikana uwi ni gutumitwo iria nganeiru kamboke mena utathia tari we mwana CBC ndiraigwa metagio kindu hwae umuthi na marero magathie na kio rucio uyu mwana na list ya indo iria arenda ugoka uthiete arafu gikinya haria ukameno tondu ndunoka na iria riu we ukori riu no menya ni stress yo nake nacio tondu atinda nyumba agithambia ku areciria ni arenda ku appreciate iyo ni mistake ire mwe tureka thiini wa maundu-ini maria tureka ati mundu ekaga uguo nigetha appreciate akon muthuri aracaria mbeca icio agoka arehe mbeca eganithie nigetha mutumia wake aturia muganaga nake mutumia turagatheretie ku agithambagia wona woka hwaini wage kurealize ni athambirie ri tondu we wona atari kawaida ri agakurakarira na ndarakwira niki handu tutiraraniria communication iyo ni yagire haya wona mwathie mugakihariria bedroom ri umwe wanyu aritigwo muthuri ithake na mubira to ni murakaranire mutirenda gunya kana ugie kitchen no ndo arathambia kai atheri kwaja he muthuri ungiranjirire atiri gwake
guthambagio guthambagio gutura maita matano ati gutura gwe guthambio no arenda akore uria akomire no eni ato ahuraga nguo geka thaa cio tuko niguo raigua kihura nguo no kumbe niko ndarame niki haya agagithia kihoya ria mbere ria keri ria gatatu akerwa ngera njirira gwatire na tutirekire ati last month aheagwo ta dosi yake aririkana last month akuga ngai ni ndi ari last year so athuri aya makinya handu akanjira atiriri tiko justify na ndire hako justify any ill manners ndi haha kwaria uria kurathie na mbere ni tondu ni turarega kwaria maundu maya nigetha tuhithirire na twitwe athingu muno muthuri ucio agaikara no muthuri uria ombetwo ni ngai ni afatie ku release ni afataraga ku release mutumia mwiroreri wakwa we uranjindorera angikorwo wewe umwe wale weraga thuri rucio mieri iri gathira takimenye he kuria thiaga no nginya release nginya ndamba gukira nigetha horo ucio uingire umenye he handu athiaga na we waga he kundu eguthia thekio he kundu eguthia kore kuranunga wega he kundu eguthia tungane na mundu barabara-ini matatu-ini na ni egukena ngoro yake ona rimwe ndikoragwo athuri mutiikagwo na ngoro mukoragwo na meciria na mwiri mwarike niguo mugaga ni kideka mundu ucio ni arabatara gwika atia haya mutugwana wa gutua atiriri muthuri ngera njirire atiriri ati mundu ni eka mathabu ihinda economy ni ndito kuria nyumba orerwo atiriri udware njuire ni ya 2000 ugureanga kina kiagekirwo mathabu ma nyumba ri magakinya kindu 5000 aya haria njari hena kairitu karakuhe offer ya ciringi 100 na akugurira ruhi na mere thukire na niguo igora ati riu ni mareka mathabu akauga ati ha ndukireke njoe maya meri mani ngiige pressure thi ngithii nake ati na kainuke munyotoku na kainuke na gathia gakoma riu na gakoma wega muno na horo ucio gathira na we muthuri oka ni arikio gwa kariganirwo na gatua ni horo ucio ni wathira he conversation guthikagiriria rucini ruo muthi na it is very controversial but it has a lot of reality ena uma muingi muno ni njukwi na eroreri mekundorogo manjikirie mahiga ni tawa mwanjikirie mahiga maugire atiriri mutumia ucio na ni amikire sense muthuri athiaga nanja kugeria kuhonokia kihiko giake mutumia athiaga nanja kurira kihiko giake kiria gitararuta wira ni uranyitana ndaiga muthuri athiaga nanja kuhonokia kihiko ni ona guku ni arendaga thayo ni imirwo thayo na ngikorwo turaga thayo ni undu wa giko gikiri ndukireke thinjarie ndahona na kunjuke na horere na ngiri uguo na nderi na ngui kwanja athuri kuringana na mombeto ri athia akaruma na agaikara uguo na ndangikona ona tiga maundu macio ona kanyama na githimu tithia na hau kambe mukari ugacoka goka waheo kamwira muthi yakwa ndiraigua njega no gaikara secondary ni wega tutaria atiri mundurume ri no akome na mutumia tito ni amwendete no ni bata wake arenda kuhingia yes that's a difference that is a difference anike mutumia we auma kihiko-ini agathie na nja ni tondu wa ni anogetio ni kihiko kiu no muthuri ndathiate tondu ni anogetio athire tu ku release pressure tondu ni hormone ya dopamine arenda kuruta uhoro ucio thire haya so hena muthuri ungi hena mundu ungi riu ici ni witugire muthenya whistle blowing hwae waira muthenya ungi ndireragwo ni muthuri ungi na muthuri ucio anjira ni karo ndari muhonoku na ndi muhonoku ngiciria no ni ndiraimirwo thayo gwakwa ndirathi ndirorera njohi-ini ndi njohi-ini ni ndiroka ndirakora kairitu kega karoka kareka atia na ni kandoraga wega riu ni ndiuka muthuri ucio ni aruma kanyamu riu ataigwe anjira ati ndoi kana ni agwire kana ni ate no aigwite thayo so in short kiria turauga mwire ndagwite Ichot kire turaiganiriri thayo wa ngorori reke itucokie muci reke muci twaranirie muthuri nawe ndukiuke we mwaranirie na mutumia ndungiuka wage kumwira angikorwo ni pressure ciratuma wike uguo ri kana ni pressure ciratuma ati uthie ugacarie blue pill na kana kiri tu ona kwina angi maranywa blue pill ni undu wa atumia o tondu we ni orire hinya na mutumia wake awonaga oka muci agakora mutumia urenda na we ndai na hinya ageka ati akanywa dawa yo yes so koguo tutirauga ati aria manyuani othe ni aria mathia kurituhiki no kwina athuri madari na hinya ucio umaga ku na nikio muthi twa diet na nikio riu tuoka riu haha uguo uratutwarithia wega uratwaririria boy child ni ndiraigua na ningi igua kenda kumaririria tondu ndiraigua boy child ni ahinyiriirio muno boy child wa uri uraigua gikuyu ruriri ruru rwitu rwa gikuyu athuri agwitu ni maregete kuria ni either kurega kana kwaga kuheo irio iria ciagiriire
taru gwitu ndarora gwitu area ya gwitu kuihurite andu maumite kabira ingi magoka nio marahota kuruta wira tondu athuri gwitu ni merekereirie ni maremirwo ni ona ngimwira tiga gutua macanda angihota tondu hinya ni wathirire na ni anyuire njohiria safe njohiria nini haya riu atumia ituri mwiroreri no riu ni ya mutumia nawe muthuri wi hau no wira mutumia waku aswicho athie show itu amirore na mici rucini ri twiragwo niguo mwiri waku wiridi niguo koragwo riu ha niguo tuteithio ura tungeta ko improve naturally gutari na riri gutari na pressure na ndenda gwikithia mathabu mahuthu muno athuri a gwitu tutwikite mundu okiraga tondu twi busy no ithure ni turaruta wira muthuri na mutumia twi busy koguo kindu kiria kihuthu thiko ici ni mugate na cai ndio niki kingi kiriagwo micii tondu ndikiwe nie gwakwa kuriagwo indo ingi ndenda kuonia mutumia atiriri kindu breakfast ungihariria na ndagika maximum ndagika 15 breakfast healthy na breakfast very affordable mugate ni ciringi 50 na 55 na iria ni ciringi ta 50 bob so ndenda icio ni ciringi igana na tugehe na masani na sukari so tumekira igana ria 50 ino ni breakfast ya andu atatu haya riu ino ri ino ni waru therukie ria muico andu ingi tweciririe no muhaka turie kindu kina ngano na ngano ino niwe rathie kuongerera weight niwe rathie guthukia blood pressure ndenda gukwehereria ngano thiini wa breakfast yaku ino ni waru utherukia waru gutika ndagika cigana 5 7 maximum ndagika 10 waru ino ri ni urona ina tunyamu tuiru ni tutwi tuiru njikirite ri ni black pepper ni teithagia irio cia nigetha hote ku digest tondu irio ici umenye ni breakfast na ndaya kuiri ndikuria haya at the same time ha hena itumbiri ya kienyeji ni urona ni ria kienyeji ria yero mati maria ma broiler tondu ma broiler ndukio namo makirio na kiria na ndauga breakfast ino ni manguku hiku yes maya ni manguku hiku na kiria gitumaga twende mani tondu mena cholesterol ya njega but wona waria in excess cholesterol ithie gatuika cholesterol ya njuru koguo korori ya gitumbiri ya kienyeji ndugakirie matumbi meri ndukari more than 2 days ndukari matumbi meri ma kienyeji 2 is more than enough 1 is okay one is fine kuringana na hinya uria renda 2 kuringana na hinya uria urafatara ino ni protein ino ni starch haha hena ino ni kabici tu kabici ino gutiri undu njikite no go steam na to muhaka ati utinde ugika undu ungi go steam ku taru ndiri ginya na gitunguru no gwikira njikirire ndekira kabata kana olive oil ugakoroga ugekira black pepper ugekira cumbi ino ni nyanya ni njega na guthondeka ngoro na gutuma ngoro to ni kuetha kamera prampo iroretwo na kuria yes ono ngitinia nyanya ogwe koragwo ihana ngoro na mahuri sawa so ukahuthira ici ciothe riu ino ni balanced diet ino ni vitamin maya ni matunda ino ni protein na ino ni starch na ngikoro few starch ino ndikiri jiga nto ni arafatara hinya ino akiri starch onayo ona irigo ni starch ino ni vitamin mitugo ino ya iria gutida tu gaka ni gatui gaka na kuri he show twiriga gwika ya na ngikwira horo wa hibiscus ino ni hibiscus na papoti tondu tugire papoti ikaga ati uraga maguta nigetha muthuri kiga gikorwo gikihota kuhura maguta kuri uguo so haha ri handu hakwa muhe karia ati iria ngakiri iria rimwe ni tura overuse iria ni turahuthira urikane macani mena kindu gitagwo tannin na caffeine koguo no urathukia nginya mwiri ucio reke tweherere hanini tweherere horo wa cai gaka ni gapapoti na kahibiscus na gakotekite sukari gatire sukari tondu ni wake sukari tugire ni poison thini wa mwiri hatire kindu rafatara sukari ni undu wakio irio ici cia take ndagika 15 maximum 15 minutes ona korwo wena ihenya riri kuria guthie wira ungiukira 15 minutes before ni ukuhota kuhariria ino ri angikorwo na waru no huthira waru ngwaci ndoma mwanga kindu the traditional food angikorwo na nyanya karati no wikire angikorwo nduri na karati no wikire beetroot na kere ici ibatie kuria uguo tondu ithu twiciragia nyanya no makoruge waruga wake ugitindire no kimiuraga it is very healthy to take nyanya uguo nigetha na thakame yaku yongerereke haya angikorwo nduri na itumbi no huthire any other protein angikorwo nduri na kabici no huthire nyeni kana yani I'm simply saying ino ni ciringi ngwiciria waru cia kibao ni ta 4 tuge ta 4 irigo rimwe tuge maximum ni 10 icio ni ciringi 30 nyanya imwe ni ciringi 10 40 itumbi rimwe ni ciringi 15 40 55 kabici kienyo ni ciringi 20 tutinani na ciringi mai papoti tuge ni 400 na imwe huthagirwo mweri mugima koguo ni ta ng'ori ta king'ori ciringi 150 60 na thira haha koguo ahuthira kiruta ciringi 80 kana 70
wendete. Exactly. So healthy living arafu wahuthira mathaa manini na ndunahuthira maguta hatire maguta twahuthira tiga ha twikirire bata utiri hindu twekira maguta kana ki. So wenyihiria maguta wenyihiria wekira mwiri waku kindu kibatie wacoka waria indo iria ciagirire. So muthuri uyu ri ekukorwo egutinda kene egukorwo ena hinya muiganu nigetha ona angikorwo ni arathie ku ni aroka kwanda metha hwaini kana ona rucini ona muriki breakfast na mwanda hau kiuri ino ndirabatara kuri hinda rigana atia wakwa kurutwo wira ukuringana nginya na riri na uria wandairwo irio icio ngireherwo ci mathogothanio ni ugucimena no na thaa icio reririe niki ni uria cihana na uria cicetetwo mwiroreri mutumia kana muthuri tondu na thuri ni mabati kuhaririria breakfast hari atumia tagathondeke kaundu gathakai nigetha riri wambe arie na maitho wambe urie na maitho wako ni icungwa ri nyonaga andu macungwa riu taruga kana ka design kangi ta oya gacungwa gaka guoni ugatinio uguo ona uragatinitie uguo akaguo Metuwa na gutinangia macungwa uguo yani nginya utanakari ukaigua kenete mute so wona wathondeka twiragwo ona cake matrons igithie mohiki njigua makiuga thuri no anda igiri ndeno ya huna onewe ngine nawe ngikambia kuruta wira so point ni riri blue pill riri tukweheria na njira igiri meciria mena thayo ni turaraniria ni turaiguana agiko ndiri no hotire gwaririe ri Mejo ni tuli kona show ya uria tungi spice up maundu kuria bedroom ri tuteithanie tuone atiri nete tungiteithia ri ingi kona ndiraniria na partner wakwa ri ni gutiga guthii gucaririria kundu kungi gucaririria uteithio kindu gia keri ni kiria turaria ungikona hinya wa mwiri madaso maku bakorwo mesa ndugubatara blue pill hala ni kuri matakaragita keru ni kuoya mbere ukambatia ngima he muthuri oni ni gutindika nginya kali he muthuri wa ndumire kia maranjira njire atumio ate makinya mena stress timititha cia kwamba kuheo stress ingi abe munegere mbere mwambatie akambatie ati akambatia mbere ugacoka kamwira ng'ombe anga ni kiri ati anga hena ng'ombe ra harwo hena ki aigwa ni cingihire muno ri munegere mbere ngiambatia i muna mwambatie muri ri tondu nyore gwina stress mitugo ya gukinya muhtasari wa habari ngania na ndurao muhtasari wa habari so anyway twathondeka nda ya mbere nigetha ndewe ngikorwo ri na hinya nigetha tweherie uhoro wa blue pill thini wa miciri hena andu marakwirira uguo hindida nigetha kima conclude hihi ungihota ta kumira uhoro wa blue pill no uhoro wa kuria tukirikiriria hari uguo good mbirari witu uko no ndia na mahoya tuli andu akenu njue ni twathoma twarikanira atiriri twathondeka nda ya irio mwiri wake ukorwo na hinya horo wa blue pill ni kuriganira tondu na aingi aria marathi kunywa blue pill either ni tondu mena erectile dysfunction cia rehiro either ni murimu kana ni thina ungi ucungiriirie uhoro wa gukorwo makikorwo mena erectile dysfunction thina tureta masturbation na njue ni turigia na ihinda ria kwaririria uhoro ucio tondu masturbation ni ragia andu aingi muno na inyue ni muranyandikira message na mukanjira na njue ni tukwaraniria uhoro ucio. So wona korwo ni urenda gutiga uhoro uyu wa blue pill ni njui kwina ome either addicted aria mecirege no muhaka maikare nayo but iyo ni danger na ni murimu ureikirira thini waku na ni gikura okay thutha ni tugagikua no ni uraharakisha gikuo giaku na ihenya muno na to muhaka okenie mundu ngithie kurikia ndenda gukuririkania atiriri ti sembe ni murimire na kwenjera ngothe ukonya na kurifarifa na guthio kamecina nigetha ndigakure ringi ndugakimitige hau tondu no igukura ringi wona wahota gwika uguo ti henya ritumaga mundu ahotane ni uri urarima no uri urathie ndakuririkania uthie haria YouTube channel yakwa Carol Your Health Coach, Facebook, Instagram, Twitter jitagwo Carol Your Health Coach na maundu maya tuli maragia gitau tuguikara tukimaragia gitau o nginya riria tugwitikira kuigua na gwitikira gwika uria tungihota guteithania uria tungihota nigetha tukorwo tukiririra nginya ruriri rwitu na nigetha tukorwo nginya tugikorwo na ugima mwega wa mwiri thengiu muno na ni thengiu muno ngugi wa Karanja thank you niona ona to rakindeithio na ningiteithike Hi, thank you so much. Na especially riri ndu turamera atiri ma subscribe no Carol Your Health Coach. Tuguna andu ngimataigua gikuyu na no mende gwika ati. Second share kuri na andu ngi nigetha andu ngi mahote gukorwo makinya no information ino na njira yerekereire. Uhoro wa blue pill ni uhoro ukoretwo kigia arume ingi muno.
o tukikaranga tukaigua another soldier has died on the line of duty in Kirereshwa, another soldier has died on the line of duty on Naikuru. Kou maundu macio mothe tukohota tukigua na kigatuma tuko tukiaria maundu macio mothe na ndina mano wakorwo kinyita uria ubati ukorwo gika tugagucokeria ngatho cia mwanya muno na nikio turerutaniria gutigia ni twakureha tabarira ici nigetha ukorwo wina ugi nigetha ukorwo wina umenyo na nigetha ukorwo ugiteithia na njira ungi ukorwo ugiteithia nayo nikio turakurikania thina mbeko subscribe thini wa Karaja MC YouTube channel o share no comment nigetha ukorwo ukiamukia tabarira thie gwa Karo your health coach, comment, subscribe no share nigetha gutigira ati information ino ni yakorwo gikinyira andu ingi muno o toria kwahoteka tuhonokie andu ingi muno na tuhonokie nigetha gutigira ati rucio rwitu ri moko-ini mega ni gukagirira thie na wega tiguona wega raria thayo itigire andu makonana njitagwo Karaja MC mubui wa Mbale ya Marigo. Asanti.